ngatheti. Yes. You see ngatheti thikũ ici rĩ, ya even digital na wĩiguaga gatonye wa mbungu ũguo mũthĩ aracithoma kuma mũtandao-inĩ. He does a very comprehensive newspaper analysis. Na gatonye nĩ abatie arĩheo kĩheo special gĩthondekwo gĩa ũthomi wa ngatheti. Yes. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũthomaga ngatheti gĩthemba kĩu. No one. The analysis, newspaper analysis ya gatonye rĩ, should be gazetted as a protected as a national, what do you call it? Oria museum cikoragwo, what have you? National heritage. Yes. Tondu gatonye ni athoma ngatheti ukaigua toko cigurite ciothe. Wega ta wega. Kihinyo. Yes. Riu ngatheti ri, during the ages of enlightenment in ancient Mount Kenya. Like a history class. Itiathomagwo muno. Spears ya ici cikwaria githungu. Brenda ni tondu ciumaga mbia. Na ciandĩkagwo na gĩthũngũ. See, gĩcagi kwaga mũndũ piũ ũthomaga ngathĩti. Piũ gũtirĩ. Piũ. Yes. Na warĩa mathomaga ngathĩti rĩ. Yes. Ni watu walikuwa wanajinauo. Wanajinauo. And you would not win an argument with them. No. Mũndũ angĩakuotire ngathĩti amũkunĩka inyuo. Ũcio ararĩ ngathĩti-inĩ ya gatatũ. Kiumia gĩthiru. Rĩu ona we wahũragwo nĩ UFL jezi cia theci bakwe. Iria ndĩraigua araigua ũrarĩ ngathĩti-inĩ nawe hũra ũkaragia rũĩ. Ũhoro ũrarĩ ngathĩti-inĩ. Yes. No rariganĩtie na gĩtangatho. Yes. Gĩa thothaitĩ. Gĩa thothaitĩ ĩno ya gũkũ iria cikio tũrathiĩ mũcemanio rũciũ. Nĩkĩ mũtithoma ngathĩti. Mũtheci rĩ. You have been defeated. You see, you cannot argue about that kind of literature because on a dogota. Hiyo haina comeback. Wewe umezimwa. Nyota yako imezimwa. Mwanangu hauna nyota. Nĩkũ huo takagwatĩra. This is just cia theci rĩ. Na andũ no matacemanirie na buku rĩ. Ngathĩti mambaga kũrora mbica. Na mamenya Moi. Na Saitoti. Rĩrĩ makĩmũtawa wa Gacũgũma. Makanjia rĩu kũrehe rumors. We njiguaga mũndũ ndaingĩraga rithathi. Ona ũngĩmũratha. Wild imagination. You know that either way tune. Kahimbo waka akeri. Ni hatu na nako tweha. Makaguria. Ona kwe muthenya gwitũ gĩcagi. Ngathĩti ĩhũrĩtwo mbica ya ngari rĩ. Aina magerio akauga hoi. Nĩ matigarire. No, the levels of illiteracy were high. Na ona arĩa matathomaga no nĩ magĩtuagĩte buku rĩ. Yes. Rĩu thoguo nĩ atuaga rĩmwe mũthenya ũmwe akaigua nĩ akumagara. Nĩ agũthiĩ na itherero. Nĩ akuma mĩhĩrĩgo ya sub county. Yes. Nĩ athiaga akaroria akagũra ngathĩti. The standard. Yes. Kana nation. Nĩgetha agĩcoka rĩ. Yes. Akona ngathĩti. Oneka nĩ mũndũ exposed na mũndũ uma kũndũ kwĩna enlightenment. Na ti mũndũ anangire bithi ya aciari ake. Yes. Na ngathĩti ĩyo nĩ amĩthoma mweri. Tondũ ndekũgũra ĩngĩ ithenya. Actually athomaga na agacokerithia. Kwanja angĩakũrio nĩ ekĩraga mawanu. Marĩa mahana cuba ya iria. Na nĩgetha mũtikamũtange hwainĩ. Yes. Nĩ aumaga na gatĩ hau nja. Agekĩra mamani. Yes. Agekunĩka na ngathĩti. Yes. No ngĩendire kũmenya mũndũ ũrastara gũthoma ngathĩti. Athoma nĩrĩire.
Kano regime now wants Kamotho ouster as pundits won on the YK92. The protagonist side Cyrus Tirogo, William Ruto of YK92. Mukama nyoje Israeli. Ni kujiforce. Ana struggle. Kwaja kweo home dagere ugoya. You see, we wathia ngatheti ni ona bica iyo kodra haro naki ugathi haha riu katuni ka karuru juha karuru one karuru na kagui gake taska na mke wake Sera we mukarikaniria na ngatheti hau ya githungu waya mbica cia mbere ithatu waruga kwa bici wari wonekana he mundu uyu wasa kugathie page ya mwisho tondu ina kagi muvia driver tarahugithoma wona mbica yo kaiganira no gagithoma headlines but there were some people who would sell fear andu meho mathie ukona nginya athoma program lineup ya ma TV. You see program lineup wamiona ukarigwo they prayaga ku I don't know whether they still have that segment in the newspaper. No, it's still there even today. But you see then it was just one station. Yes. No mo there yokuwa gatheti cia riu. Ya koro KBC ikajia kufungua kituo. Sina shara. Wibo wa taifa. Yali yomo. Dunia wiki hii. Doshivel. Asoko kona. Saa 1:30 FTB. FTB is still there on KBC. Channel 1. Oh, Monday hiyo. Wrestling. Ukadigwa na we kwanyu na thitima ri. If that's your wildest ni ure wa mwira horo wa program ina pwino ri ni mundu maganite gwa tataguo akamwe tamaki cithiaga o ciandikitwo maniguo ciukaga magaita maki niona ino body and beautiful yaji mwira wa muthitoro No, there were some people who looked like ancient day explorer. My huranya musieta Crossword. No, acio mari imoda. Crossword. Kwa jana ni hali simple crossword na complex crossword. Oisoko oyo kasoduku. Kasoduku ne twagaraga. Crossword. Complex. We. Ona thomithio the maihuragia. Hapana. Na ni ara bagathoma horoscopes. Ati akamenya we ni Taurus. Ni Capricorn. Sagittarius. Yes. Athoma nyota yake. Nasoma nyota. Huko natinda ihuria the complex crossword. Iyo ihuragio muno ni andu aria riri ni mathomire lakini nyota ya kazi ikakosekana akarudi wapi akarudi Lugongo Machabani ndio ni andagiria andu guoya ina Crossword ikaraga thi kwanja na karamu ukona ni waheagwo clues mwena uyu na riu the crossword itself ukona ena nginya karatathi karafwa yes clue kadi ndio wahetia haria ndungifuta kuna karafu wake haa kado andikitwo the longest lady the longest lady ukona ati ni arahota kumenya ati clue yo ni Mississippi ukagwo how wamenyeire ku na hindi yo gutiari internet na Mississippi tiroero irate na timathio magatua cioma na tigura kana honi Tithaga na monga the Mississippi
of ancient heritage. Ukona adekarafu akau. Sphinx, pyramids, ruins. Ukona ritwa Sphinx niria igiro. Wow! Wamenyire ku maundu ta mau. Mundu enyaga tuguri. Na matiendaga kugio makiandika nyamu iyo. Yes. Ona ni akuratathio ikare o hau. Kwaja nionaga we mundu very stupid. Ati ndungihuria onaki. You are totally clueless. Blank. Nduriki ndurathitho naki. Ukunati clue ni 3 million miles away. Kona andika Cape Canaveral. No, Cape Canaveral is a space center. Ekuna uthiairwo kwa mweri na mweri ni 3 million miles away. Karigwe. Karo ikaraga na. Ndio ndio mauga ati. Leki atona wira ni agorokirio ni githomo. Akiguruki. Maundu mau na amenyoreka atia na. Tio kuihuria nyamu icio. Iyo ni jesi ya theci. Riu ni maundu beyond their imagination. Na ni andu acio maihuria crossword iyo ni matindagiriria hau makame ya kai. Yes. Muno. Ungiakiria jiko na crossword yake ihuritie. Let me tell you. Utheci we no iroreire mbica. Ni urore mbica. Coke thi haha visually. Ucoke uthi kwa sport. To ni ukuona riu Kipchoge. Uria wa tene tiga riu uyu. Uria wa tene uria. Ucio Kipchoge. Yes. Na bara Masai. Na riu Henry Motego. Agithaka mubira na Kadenge. That is self-explanatory. Not you though. Ite kuroswa. Uona kiugo Liverpool na Arsenal. Tendro gogoru andu mamenya nginya English Premier League. Oh, there were ages, the dark ages. Era kenda na foto tu. Ona muthi we katuni kio yeto handicap. Tutire tuanyita joke. You know, it's a syndicated cartoon. Tiga guku. Eka geretha. Tutingenyita onaki. Tumuona mucuba. Twanyita bogi beda na karuru na kasibure.